mamwe mamaria tukuhaririria inoro miaraho. Helen Obiri na Margaret Chelimo kurehera Kenya ngerenwa cia mbere mbitĩka-inĩ cia mahenya. Aikaria mathio ya gũkũngũĩra kũgathĩkwo kwa matawa ma kũgacĩrithia ũgitĩri. Gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gũteithĩrĩria waki wa thukuru cia mũingĩ mwena wa Kĩbĩbĩri. Na gavana wa Laikipia kwĩranĩra kũgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria aheo itĩna rĩa kerĩ. Ndakugeithia muno miaraho ya umuthi na ndakunyita ugeni thini wa mohoro maito ma inoro miaraho rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangoi. Tukiambĩrĩria na maria tũrĩ namo nĩ atĩ Helen Obiri na Margaret Chelimo nĩ mahotanĩire Kenya ngerenwa cia mbere mahenya-inĩ ma thĩ marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Oregon bũrũri-inĩ wa America. Obiri arĩkĩtie na kwamũkĩra midra ya fedha nake gũkũ nake mũrunawe Chelimo araiyũkia rũthuku thĩinĩ wa final cia ihenya Jorua ya mahenya ma mita 100 gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Ferdinand Omanyala ndanahota kwĩgatĩra tigiti wa final mahenya-inĩ ma thĩ yothe marĩa marathiĩ na mbere mwena wa Oregon bũrũri-inĩ wa America. Omanyala arĩkirie ihenya rĩa semi final rĩa arĩ wa gatano Henley wa USA agĩtũmĩra second kenda turuma 86 kũgerera mũtambo wake wa Twitter. Omanyala ugĩte gũthiĩ na mbere kwĩrutanĩria nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. What a moment for the 400-meter man. Bronze in Doha, silver in Tokyo, and it is all gold here for Fred Curley. And listen to the noise here in the stadium. He's being interviewed on the PA system. Every single person who is able in this arena is on their feet. Gold, silver and bronze to the United States. Fred Curley achieves a lifelong dream. Ripoti ingĩ atĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza no ithiĩte na mbere na kambĩini ciayo kaunti-inĩ ya Kiambu ũmũthĩ arĩ na mũbango wa kũhungura matũũra matiganĩte ma irathĩro rĩa kaunti ĩno ũrĩa egũkorwo agĩthiĩ mĩena ĩtiganĩte kwendia kĩoneki gĩake aumĩtwo thutha nĩ atongoria angĩ arĩa mamũnyitaga mbaru. Kwa ihinda rĩrĩ tũramenyithio marĩ mwena wa Gashororo Juja kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu tũthiĩ kũu ĩmwe kwa ĩmwe. It is the only way we can grow our economy. It is the only way our children can go to work and our farmers can go to their farms and our businesses can do their business and grow the economy of our country. Tumekubaliana jameni? Watu wa Juja tunakubaliana? Tuko pamoja? Hii tarehe 9 mwezi wa 8 mko tayari? Mko tayari? Tarehe 9 mwezi wa 8. Hebu nione wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Basi, asanteni sana. Wacha nimuite mbunge wetu wa hapa. Wape kura ya Koimburi, wape kura ya Koimburi hapa. Wape kura ya Koimburi hapa Juja. Koimburi anatosha ama atoshi? Na kabla Koimburi hajaongea, wacha niite deputy captain wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Haya, Gachagua wa mjambo. Gachagua wa mjambo. Haya, Gachagua Amjambo tena. Nyinyi ni wa ile chama yetu. Chama gani? Ile ya George Koimburi. Ile ya William Ruto. Ile ya Rigathi Gachagua. Harambee. Harambee. Watu ya Gachagua mmejipanga. Muko tayari? Hapa bei ya unga iko juu ama iko chini? Mimi ningetaka niongee na watu ya Gachagua. Mambo ya njaa haijui kabila. Tumekubaliana.
Kila mtu hapa anauziwa unga 230. Ukiwa Mkikuyu, ukiwa Mkalenjin, ukiwa Mjaluo, ukiwa Mluya, muangalie mambo ya yule kiongozi ambaye ateremusha bei ya unga bila kujali wewe unatoka wapi. Kwa hivyo msiambiwe mpige kura kwa msingi wa kikabila, kwa sababu njaa haijui ukabila. Na ambaye atateremusha bei ya unga si mwingine ni William Samoei. Wacha nione kura ya William Samoei Ruto. Kiongozi wetu ametangaza yale mabadiliko itafanywa kwa hao police officers. Ningetaka niongezee ya kwamba pia wakiangaliliwa mambo yao watakuwa waangwana, waheshimu raia na wakuwe watu ya kusaidia raia, sio kuhangaisha raia. Na hao makarao tumesikizana na hawa, wakiongezwa mshahara watakuwa waangwana, watakuwa wasubuhi raia, wataongezwa mshahara wapate kitu kikubwa, wawachane na mambo ya kitu kidogo. Na hapa Kachororu tumekubaliana na hao polisi, wakiongezwa mshahara, wakipata nyinyi usiku, hataweka nyinyi Land Cruiser kupeleka Juja police station, watapeleka nyinyi nyumbani kwa mabibi zenu mkapumzike. Harambee! Ya mwisho, hawa watu ya kuzimia Wagiturwagia president na tigiti wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga muthenya wa umuthi aratongoria kambini ciake cia kumatha kura county-ini ya Nairobi. Raila egutongoria mugithi wa mwahoyo kumatha kura icigo-ini cia ubunge cia Lang'ata, Kibra, Embakasi ya irathiro o ndumwe na Rwaraka. Ni ripoti tugukorwo tugirumanira nayo na twanyitia mugithi uyu no tugukorwo tugikurehera imwe kwa imwe no kwa ihinda riri rigitwathie imwe kwa imwe nginya mwena wa Mathioya. Na uria ukoretwo gicigo-ini ga Kiagi magicigo-ini kia ubunge kia Mathioya wao haguku wa ugitiri waya gukorwo gikinya muthia thutha wa kugathikirwo matawa magutigirira ati ona utuko no guhote guikarika na kurutike wira. Taura Victor Kinuthia aratariria kuria guothe matawa maya marekirwo kuri na uhotekeku wa kuonjorithia na guthie na mbere na biashara ona hindi iria kwatuka. Ni matawa marugoretio na mwago wa kurathukio kwa baruti mathaine motuko, athuri, atumia, anake, airetu na ciana othe makeyumiria kuona, makiuga uyu ni undu matari meciria no uhanike itura riao. Aikari, onjoria na huri biashara itura-ini ria Kiangima gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya kaunti ya Murang'a maratariria ati marahingaga biashara ciao tene nduma ya cenia na magiukira magakora cituitwo, atwarithia nduthio nao makiuga uria marohagio ni mikora. Nie tani ndi muhuri wa biashara ya mukawa, boda boda ndi mukui wa boda boda na ni njemanagia na mathina maingi muno guku manduma na kuringana na uria riu kwagia na utheri ona ni ndeceraceragirwo hanini. Turacabaga mathina ona hari andu ingi ndikuigua makiugaga ni maraborerwo haho uguo no riu to ni twagia utheri gutie mundu uri affectagwo ni kiria nduma. No kigiriko kiao riu ni gikinyete muthia thutha wao gwikirirwo gitawa tauni-ini ya Kiangima. Gutire mundu uri hingaga wira wake thaa imwe, turi hingaga thaa 3 thaa 4, gutire mundu uri thiaga na maguru akiguaga guoya, gutire uri tigagira ni kuhurwo ngeta haha, uguo haha turaikara twi sawa. Nie ne njoe biashara yakwa ni guthie na mbere tondu riu ona customer ciakwa ni ireceraceragirwo na ngagia na biashara njegega. Engineer James Wahome wa Maina uri urahuranira giturwa kia mubunge wa Mathioya na kiama kia Tujibebe niwe ukoretwo agitwarithia tabarira eno na mbere matura-ini ita njira ya kuhurana na cieko cia wikinae na oroho kuhotithia onjoria kurutaga biashara nginya mathaa-ini motuko. Nitekei atiriri mathaa maya matawa mari kuo rekei tuthi na mbere na gwika atia na utwarithia biashara andu marute wira andu a boda murukui andu nginya thaa cigana thaa iria murienda. Ngiribotera Inoro TV kuma Kiangima Mathioya kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.
Minister wa Githomo George Magoha ni orĩtie arĩa othe mahetwo kandarathi ya waki wa irathi matigĩrĩre nĩ marĩkia waki ũcio kwa ihinda rĩrĩa merĩtwo makorwo magĩtiriha. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa St John Alupe Teso ya Mũhuro Magoha augĩte atĩ itanya rĩa thirikari nĩ gũtigĩra irathi 3,500 iria irathiĩ na mbere na gwakwo nĩ ciahingũrwo mbere ya mweri wa kanana. Oho no anĩrĩire atĩ gũkinyanĩria mũtaratara mwerũ wa gĩthomo thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na kũhetũkia thukuru cia andũ kĩũmbe iria igũkorwo irĩ na irathi cia arutwo arĩa megũkorwo makĩingĩra junior secondary mwaka ũkĩte. I think next week we shall commission tens of them. So it is quite obvious then that our target of 3,500 classrooms for the second phase is going to be completed on schedule, and that our handing over notes will have the 10,000 plus classrooms that His Excellency the President promised. I would also like to explain that I have seen a dysfunction, some kind of slowness, some kind of sloppiness with the SECIP classrooms and labs, which started earlier, and I want to warn the contractors without any fear of contradiction that those classrooms and labs must be completed on schedule, because we are the ones in government now and we want to be accountable to ourselves. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ thirikari ya bũrũri o ũndũ ũmwe na thirikari cia kaunti nĩ ciũrĩtio cirore arutani a mathomo ma natharĩ kaunti-inĩ ya Baringo arĩa makoretwo magĩteta nĩ ũndũ wa kwamũkĩra marĩhi marĩ thĩ mũno. Kũringana na arutani aya makoretwo makĩandĩkwo na kandarathi ĩrĩa yerũhagio thutha wa mweri ũmwe na thengia wa kĩo kĩrĩa makoragwo mekĩrĩire wĩra-inĩ wao. Kũringana nao mbeca iria marĩhagwo nĩ nini makĩringithania na ũrĩa thogora wa mũtũrĩre wambatĩrĩte, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maikie ihoya rĩrĩ. Kulingana na malipo tunalipwa malipo duni, sio kulingana na masomo yetu. Utapata mwalimu wa degree analipwa 10,000 whereas anafaa kuwa kwa job group K or J, na utapata mwalimu wa UT analipwa the same na mwalimu wa diploma, na yeye ajui uchungu wa masomo. Wasikie maombi ya walimu na waone vile kazi yao inaendelea. Kufuatia hiyo pia tunaomba TSC wachukue responsibility ya kuchukua walimu wote across the board, because a teacher in the ECD section is also as the same teacher in the primary section. Nĩ ngatho nĩ ũnyitanĩri waku tũkwamba kũhũmũka o hanini ndũgathiĩ kũraya nĩ tũracokereria.